gundu kugakuhihie ndeto. Nĩ mũcemanio wa aciari hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo magĩcirĩra ũrĩa mekwarahũra ikĩro cia gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa. Marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ritaya ũrĩa ũrĩ wa ndini ya Kĩrĩita kũrĩa marahingũrĩra irathi njerũ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano na kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa gũthomera. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndaragwa George Gachagua nĩ atarĩirie wĩheani wao harĩ kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ. Thukuru maitũ makorwo marĩ mega ũndũ mwana agĩthoma nĩ araigua ekĩrathi. Tũnyitanĩire to make sure atĩ ũrĩa twakorire mathomo mahana no nginya tũcenjie. Tena nĩ kũrarĩ na thĩna mũno ciana nginya kũgĩa na marks njega. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũmbunge ũyũ ndakenetio nĩ moimĩrĩra thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte. Thĩna mũnene ũrĩa wĩkũĩrwo gũcũngĩrĩria moimĩrĩra moru igeranio-inĩ arĩ mũtugo wa arutani kũingata ciana mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa bithi, ndeto ĩrĩa meranĩire gũcirĩra na njĩra nene. Akorwo mbeca nĩ ciacererwo hanini na no ikarĩhwo, mwana ũcio wa mũingata rĩrĩa mbeca icio ikarĩhwo ndũgacokerie mwana ũcio mathomo. No wamenya nĩ ngoka ndĩhe mbeca icio, MCA nĩ agoka ndĩhe mbeca, mwana ũcio nĩ arekwo athome nĩgetha tũrehe mathomo maitũ na igũrũ. MCA Mĩrika Wanjirũ wa Kĩrĩita hamwe na Gathũngũ Kamau wa Rĩcaũ Bondo nĩ matũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtie ma kũnyitĩrĩra gĩthomo na kũrĩa meranĩire kuongerera kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ makinyĩrwo nĩ ũteithio wa thirikari. Tũkũmanyitĩrĩra na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩthomo tondũ nokĩo kĩngĩgarũra mũtũrĩre wa aciari ao na mũtũrĩre wa ciana icio. O ũguo rĩngĩ nĩ tugĩte atĩ nĩ tũgũsupport aciari aya in terms of kũmonio ũrĩa mangĩhota ona kũruta wĩra na moko mao nĩgetha mahote kuona school fees ya gũthomithia ciana ici. Nĩ tũiguithanĩtio na gũtuĩka gĩthomo kĩa primary school na secondary school gĩtuĩkaga nĩ kĩa national government. As a county government ciana nĩ citũ to gũtikĩrĩ mwana wa county kana national government, na tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo twĩna mũhecimiwa nĩ tũraiguithania na mũno ikinya rĩrĩa mũno tugĩte tũkuoya nĩ ikinya rĩgiĩ basarĩ ĩrĩa kinyĩte mirioni 10 at the world level. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.